Kuria radio-inĩ ya Inoro nĩ kuma na interview ya one of the Kenya's billionaires ũgwĩtwo Mofam. And Mofam happens to be a member of JCM Church. Na tukoretwo tukiona a very strong bond, an unbreakable bond between Bishop Ben Kamau of JCM Churches na Mofam. Na a bond that cannot be broken. And tukoretwo tukiona of course adu magiuka sako-inĩ ya Bishop na after some time agakorwo makiruta, but Mofam akoretwo hau from day one. Na andu nimakoretwo na ciũria makĩũria hihi nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmaga Mofam akorwo agĩikara hau ona thengia gũkorwo akĩrwo nĩ andũ aingĩ atĩ nĩ kũhũthĩrwo arahũthĩrwo. Mofam ũmũthĩ kũrĩa radio-inĩ nĩ arĩkirie kuga atĩ ndũgũ ĩrĩa menayo na Bishop Ben nĩ imwe nene mũno, kuona atĩ ũcio nĩwe mũndũ ũkoragwo ũkĩmwelewa na mũndũ ũrĩa watuire atĩ Mofam, thĩna wa Mofam nĩ wake na thĩna wa Bishop nĩ thĩna wa Mofam. And so nĩ makoretwo magĩtwarana karũgendo, and gathabarĩ gakoretwo very transformative. Nawe arora thutha ndarona any reason whatsoever ya gukorwo agitigana kana gukorwo agitiga kuruta wira kana kuonekana na Bishop Ben. This comes at a time area tukiona a lot of betrayal left, right and center ever since hede ya Matroni. Tuonete recently nĩ kũrarĩ na scandal kanini harĩa ka Darugo Mawe na all those scandals na andũ makĩrigwo why all that loyalty na turona andũ angĩ nĩ marauma. Nĩ ndũgũ nene ĩrĩa rĩu ũngiuga nĩ mũndũ na mũrũ wa nyina ũrĩa hihi ingĩkorwo atĩ ni na Bishop ona ingĩkinyio nĩ handũ ha gũkinyio gaburi-inĩ njagũre maũndũ merĩ, either nĩ gũkua kana gũtũra muoyo ndĩmũtige Bishop, no njagũre gũkua atigare. That is deep. No nyamũre gũkua Bishop wakwa atigare. Arata akwa mananyingĩrĩra ingĩ hihi ona nginya family yakwa hihi makauga atĩ nĩ mbia ndwaraga kanitha-inĩ hihi ciakwa Bishop arũgame kana nĩndakuirwo ũru. No ũguo tiguo kũrĩ. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩa? Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ ithuĩ nĩ ndũgũ tũrĩ. Ndũgũ nene piũ tondũ na hatirĩ mũndũ ũhũthagĩra ũngĩ. Aca ithuĩ nĩ ndũgũ tũrĩ atĩ ingĩkorwo na ũndũ Bishop nĩ anyitagĩrĩra, nake angĩkorwo na ũndũ nĩ ndĩmũnyitagĩrĩra. Ona ũngĩgĩthiĩ uge atĩ nĩ kũhũthĩrwo ndĩrahũthĩrwo, ingĩkorwo ngĩhũthĩrwo atĩ nĩ ndĩ na kambuni ĩtagwo Mofam Lands and Properties. Bishop nĩ arĩ TV ĩtagwo JCM TV. Kambuni yakwa ya mĩgũnda ĩranaga TV-inĩ. Ndirĩ ndũrũrũ ndĩndĩrĩti. Ndirĩ ndahũrwo kana aruti acio a wĩra makanjĩra atĩ hena mbeca wagĩrĩirwo kũrĩha. Tondũ rĩu Bishop ũrĩa anguire atĩ thĩna wake nĩ wakwa na thĩna wakwa nĩ wake. He's your brother. Yes. Ũcio nĩ mũndũ ũrĩa ũtangĩtiga. Na nĩ mũndũ ũrĩa hihi ona ũngĩnjũria kĩrĩa tũreranĩte nake gĩtangĩkũria. Yeah? Ingĩkũria nĩkĩ mũrarĩtie na Bishop wĩra? Wĩna mũcinga haha? Nĩũkũndatha. What? That's deep. Nĩ maita maingĩ mũno tuona Mofam break down nginya kanitha-inĩ. Ngĩona video ĩno ya interview ĩno nĩ ndirikanire one instance ya Mofam mũthenya aheanaga rũgano kanitha-inĩ atĩ okire kanitha-inĩ no egũtwaragwo, alikuwa na driver na vile alifika kwa kanisa aigwa kũgũrũ gwake gwateguka ona atumĩte ngari-inĩ. But when Bishop Ben alitoka kuombea magari
temenye aliona Mofam bado ako kwa gari, hajatoka kwa gari, agithi hau na akimuhoera, but Bishop Ben ashoka kanitha-ini, Mofam alifeel amepona na akarudi kwa kanisa, and he was giving that testimony while crying. Ironania the level of trust ekirite hari Bishop Ben. Domenya akwiragwo maguta maria utiaga nimo makurathimaga. So it seems that he really respects the anointing of Bishop Ben. Mirari, diyo mwanu makumegi uhoro uyu. You can comment down there and tell us what you think about this. Oyo niguo urata uria wama.